Ndamugeithia na ngethi cia ndo mwathani nie njitagwo Prophet Reverend Maina wa UTC njuge ni ndimwendete ni tondu wa Ngai tondu njona nyu ni munyendete ikio munjiroragira mwi kundu gutiganite mabũrũri ma diaspora bũrũri wa Kenya na kundu kuingi na ningenaga muno ni tondu wa uria mukoragwo munyonetie wendo ngaiga Ngai wa moyo amurathime na mwike maundu mega ningwenda kumuririkania ati Saturday ino ya mweri 18 niguo twina mahoya maria twanabanga magatira twakabanga gukagia maundu no Saturday ino ya mweri 18 inyuothe atongoria othe a bururi atungatiri othe athuri atumia anake na iretu tuhina tuiretu inyuothe ni turamunyita ugeni kuria Nyeri kiwanja gia Kamukunji Stadium muke tuhoe Ngai twi hamwe tuigue ndumiriri ya Ngai uria Ngai ekwenda na Ngai witu ne turathima kuri guothe ugakorwo ri tigirira ni wekinya kiwanja-ini kiu tugoce Ngai twi hamwe na wi ungihota gutuhe bathi imwe ri tuhote kurehe andu ri Ngai ni egukurathima wi ungihota gutuhe igiri ri Ngai ni egukurathima wi ungihota kuihira mundu umwe ri Ngai no egukurathima no ngiaga ri itikira kunyitane hamwe na ithwi mahoya-ini wina hinya utari ni turakubatara muno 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 na inyu mabũrũri ma diaspora ona inyu mutwere moko iguru mutuhoere o toria tumuhoyagira to muthenya ucio ona inyu ni tukamuhoera ni tuwe mwi kuu kwi mathina mutunganaga namo mathina maritu bara kwaga wira kwaga maratathi ringe andu itu rimwe ni kugeire maundu me mathibitari ni magirio teithio no ni turetikia ati Saturday no mweri 18 kwina kihonia kia bururi andu aria mwi kuria America kuria California kuria kurahia Ngai witu aromuririkana na muhe uhotani we ungienda gututeithiriria nondu o wothe namba nino 0723 006 332 0723 006 332 tuona ni muthenya Saturday ni ndimwendete na ngamwendithiria mwaka wa 2025 mwaka wina irathimo nyingi barikiweni sana na wapenda asante Ekoreire naciothe na nitheru gukira na gukira mweri ende ya mathina tiga baba ekurora na kuge we no heanaga thiko na mahinda ithuĩ ndundu ya atungatĩri a ikĩro ciothe kuma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mahoya-inĩ marĩa magakorwo Kamukunji Ground muthenya wa mweri 18 juma ĩno ĩroka nĩ tũgakorwo tũnyitanĩire na Prophet Maina wa UTC nĩgetha tũgĩe na mweke wa kũhoera bũrũri witũ na koguo nĩ tũnyitĩte ũgeni atongoria a ikĩro ciothe kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene ũkai tũthaithe Ngai witũ ahorie bũrũri ukai inyuothe na